Krewega Kagari 92.3 FM. Kayo kamoinge Kameme Kayo kamoinge Tugethathaura magatheti. Thaisho gonetha magatika jarege kamera gwere na ithano mothe ni muthenya wa kana ni mweri 17 mweri-ini wa Oktoba. Maya nimo magatheti-ini rucine ruru tukiambia na gatheti ya Githweri. Gatheti ya Taifa Leo ni andikite maundu maingi no maya ni mahetwo warie. Viongozi wote nchini wanafaa wawajibishwe. NCIC kibogoyo haina meno ya kung'ata, waeneza chuki. Yashangaza jinsi viongozi wanapuuza ahadi zao kwa raia bila kupepesa jicho. Mutai afunguka kuhusu madai ya kumnyanyasa binti kingono. Wabunge wamtaka Profesa Kiama arudishwe kazini. Raha ya rege ilivyokatizwa na risasi ya afisa mlevi wa polisi. Watu 1,300 waomba nafasi 46,000 za ajira Nairobi. Mumia Sugar yalaumiwa kwa wizi wa miwa magharibi ya Kenya. Koti yakataa ombi la dola kuachiliwa mapema gerezani Nakuru. Wabunge wawataka magavana kusahau mgao wa bilioni 400. Unywaji wa pombe haramu kiini cha ongezeko la TB na uhalifu. Hofu magenge ya wahalifu yakikatiza wakaaji mijini. Viongozi wa kidini walia hali duni ya nchi. Wakaazi waandamana wakitaka seneti iokoe Gachagua asibanduliwe. Polisi wa kike nao kutua Haiti mwezi ujao kukabili magenge. Gachagua avuliwa nguo katika seneti. Bishere haha mbere wa gatheti ino ni Deputy President Rigathi wa Gachagua kule seneti ya Kenyua mai nekoria kiuria atajikomboa. Naibu Rais Rigathi Gachagua ana chini ya saa 10 leo kujitetea dhidi ya mashtaka 11 yanayomkabili katika seneti. Bwana Gachagua aliyekana mashtaka hayo jana, yakiwemo ya kuhujumu serikali, kudharau rais na uhalifu wa kiuchumi na ulanguzi wa pesa, anakabiliwa na wakati mgumu, huku bunge la taifa likiteua kikosi mawakili shupavu kuliwakilisha. Kuna kila ishara kwamba bunge la kitaifa liko tayari kupiga msasa naibu rais mteule. Haya, maria me gatheti-ini ria na cio na gatheti ithatũ rucine rũrũ, na maũndũ mothe nĩ megiĩ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate. Ĩno nĩ mbara nene ya Deputy President Rigathi wa Gachagua akĩgeria gwĩteithũra tondũ he kĩana ekĩrĩtwo ngingo mũtego-inĩ gĩturenge-inĩ. Ũririkane angĩremwo nĩ gwĩteithũra maũndũ make nĩ megũthongomana tondũ kũngĩkinyanĩra atĩ nĩ ahagũrwo ningĩ nĩ mbunge ĩno ya Senate, nĩ kuuga nĩ egũkorwo akĩgirio kũrũgama, ndangĩrũgama gĩtĩ oro gĩothe ona ithurano cia mwaka wa 2027. Maũndũ make mangĩkorwo me mathongomanu. Kũu gatheti ici nĩratarĩria atĩ ĩno nĩ mbara nditũ, mbara ĩrĩa no nginya ahote tondũ aga kũhota maũndũ make nĩ maritũha. Gatheti ya The Standard nĩguo ĩrauga ĩroiga Rigathi is bruising battle, na gatheti ĩno ĩroiga mbara nditũ na ĩno nĩ mbara ĩna nguraro nyingĩ mũno, mbara ĩna moimĩrĩra manene. Oguo nĩ kuonania maũndũ nĩ megũgĩkorwo magĩtitimũranwo thutha wa mũthenya wa ira. Nĩ tũronire nditimũrano ĩno, no mũthenya wa ũmũthĩ Deputy President nĩ egũkorwo akĩrũgama mbaũ-inĩ nĩgetha akorwo akĩgeria gwĩteithũra, na ti ihinda rĩgũkorwo rĩrĩ ihũthũ tondũ onake nĩ egũgĩkorwo akĩng'etherwo nĩ ciũria mũgokoro cia mawakiri a mbunge. Ũririkane mbunge nĩyo ĩtuĩte itua rĩa kũmũhagũra, koguo nĩ egũgĩkorwo agĩcemania na mawakiri arĩa megũgĩkorwo matongoretio nĩ wakiri wĩ gatũ gavana wĩtagwo James Orengo. Gatheti ya Daily Nation ndeto no ino gatheti ino rĩga Gachagua's date with destiny, ati mũthenya wa ũmũthĩ Gachagua nĩ egũkorwo akĩrũgama mbaũ-inĩ. Arathiĩte mbaũ-inĩ thutha wa mageria mothe kũrĩa magoti-inĩ kũharagana kana kwaga gũkinyanĩra. Nĩ aratengerete magoti-inĩ gũkoretwo na macira matanyihĩire 26. Maya nĩ macira marĩa marendaga kwamba kũrũgamia cira ũyũ wa Senate, no magoti nĩ maracokire kuga atĩ matikũrũgamia cira ũyũ wa Senate gũthiĩ na mbere. Kwoguo Gachagua gũtirarĩ na ũndũ ũngĩ ũrarĩ ho no gũthiĩ igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Senate nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ egũgĩtetera mũthenya wa ũmũthĩ. Itua nĩ rĩgũkorwo rĩgĩtuo tondũ nĩ kũratanywo mũthenya wa ũmũthĩ gũkinya mathaa ma hwaĩ-inĩ Senators nĩ megũgĩkorwo magĩikia kura. Neno ĩgũgĩkorwo ĩkura ya bata mũno. Haha nĩho maũndũ mothe ma Gachagua mehoceirie.
angĩkorwo Senate nĩ kũmwehereria mahĩtia nĩ kuga maũndũ make mothe nĩ mekwagĩrĩra no Senate ĩngĩnyitĩrĩra na ĩkindĩre itua rĩrĩa rĩrega gũtuo nĩ mbunge nene maũndũ make macoke gũtuĩka nĩ maritũha. Ngathĩti ya People Day rũgano rwa page 1 ngathĩti no rega ominous signs for Gachagua. Ngathĩti nĩ raria nekoiga atĩ dalili cia maũndũ maritũ nĩ ironekana cira ũyũ ũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa mbunge ya Senate mũthenya wa ira. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩronania maũndũ megwĩkorwo me ma gũtarũrangana. James Orengo wakiri wa mbunge nĩ ararũgamĩte na agacoka kwaũra Gachagua nguo na agatarĩria atĩ ũrĩa Gachagua athiĩte nginya kũrĩa Ngeretha atĩ na Gachagua athiĩte Ngeretha gũthinĩkĩrĩria mũrũ wa nyina warĩ hatĩka-inĩ tondũ arĩ karĩrĩ-inĩ karĩa mũndũ eragwo ĩretagwo deathbed harĩa mũndũ atuĩkaga rĩu akomete etereire mũthiro wake. Atĩ haha nĩho deputy president acokire kũhenereria kana hihi gũthinĩkĩrĩria mũrũ wa nyina atĩ nĩgetha kĩrĩa kĩara ndũmĩrĩri yake ya kwĩgaya nĩgetha acokia mũbore. Maya nĩ maũndũ meho maronania kwĩna maũndũ ma gũtarũrangana, kwĩna maũndũ ma kwaũrwo nguo, he kĩũndũ bado kĩho kĩgiĩ gũconorithia deputy president. Maũndũ maya mahota gũkorwo makĩonekana kana makĩarĩrĩrio mũno mũthenya wa ũmũthĩ wahota gũkorwo wĩ mũritũ mũno kũrĩ deputy president tondũ maya maũndũ megũgĩkorwo rĩu magĩtemanio ona mũno makĩria. Macio nĩ maũndũ marĩa maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ndeto toguo ndauga yothe nĩ ya ndeto ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya Senate. Ngĩambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard. Deputy President Gathoni wa Gachagua nĩ arakinyĩte mbunge ya Senate kwambĩrĩria cira wake wa kwagũrwo rĩu nĩ ũkinyĩte mbunge ĩno ya Senate na nĩ ũrakĩambĩrĩirie mũthenya wa ira. Na arakinyĩte Senate thutha wa mageria make ma kũgiria cira ũyũ wa Senate kwamba kũrema. Nĩ arathiĩte magoti-inĩ no maũndũ macio mothe kana mageria macio mothe nĩ maragũthĩte higa, koguo kũragĩcoka gũtuĩka cira ũyũ wa Senate nĩ ũgũgĩthiĩ na mbere. Cira ũyũ wa Senate ona ũtambĩtie jaji atatũ arĩa Deputy President atengereire nĩ mararegete kũruta oda ya kũrũgamia Senate gũkorwo ĩkĩambĩrĩria kana ĩkĩambĩka cikaro ciayo iria irakĩambĩrĩirie mũthenya ũcio wa ira. Ũguo Deputy President arakinyĩte mbunge-inĩ ya Senate ahana mũndũ mũtindĩke kana arĩ mũndũ mũtindĩke, mũndũ ũrarĩ na igũtha. Na ngathĩti ĩno roiga ona kũmũrora tu gĩthithi nĩ ũronaga atĩ Gachagua ũrĩa andũ moĩ tiwe ũrakinyĩte kũrĩa mbunge ya Senate. Ũyũ nĩ Gachagua ũronekaga mũndũ mũhinyĩrĩrie, nĩ mũndũ ũronekaga nĩma nĩ mũndũ mũtitimũre kũrĩa mbunge ya Senate. Gachagua nĩ araikarĩte thĩ akirĩte enyitanĩirie eroreire mũtitimũrano wa mawakiri. Haha kũratuĩka nĩ handũ hagĩkoragwo he haritũ mũno, nĩ handũ harĩa no mũhaka agĩterera mawakiri nĩgetha magĩkorwo magĩtitimũrana. Na ngathĩti ĩno roiga cira ũyũ no ũkorwo ũgĩthongomania matanya make mothe ma gĩũteti, koguo ũyũ nĩ cira wĩna moimĩrĩra mamwe marikĩru mũno. Gachagua agĩthiĩ mbunge we nĩ arathiĩte na itĩo ciothe cia Deputy President, nĩ arathiĩte na arangĩri yake, no ngathĩti ĩno gacoke gatarĩria kũrĩa mbunge araikarĩte tu aikarĩte etereire mawakiri make mamũtetere o ta ũrĩa mũndũ ũkoragwo etereire ituĩro akoragwo aikarĩte oro ũguo etereire ahorerete. Gachagua ndanakĩaria rĩrĩa tu ararũgamĩte kwaria nĩ hĩndĩ ya thitango irathomagwo nĩ karani wa Senate wĩtagwo Jeremia Nyengenye, na arũgama nĩ aroigĩte kana nĩ arakanĩte thitango ciothe 11 tondũ icio nĩcio imũng'etheire. Gachagua nĩ anathitangwo nĩ MP wa Kibwezi West Mwengi Mutuse atĩ nĩ atagararĩte watho wa gatiba, na ningĩ gwacoka gũtuĩka atĩ nĩ agĩte mĩtugo ĩringaine na mũndũ ũbatiĩ gũkorwo arĩ wabici-inĩ ya Deputy President. Noho nĩ arerwo atĩ mĩario yake nĩ ĩkoretwo ĩhana tarĩ ya kũhanda mbegũ ya rũthũũro na maũndũ megiĩ njatũkano cia gĩkabira gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo Mutuse nĩ aregaga atĩ mĩario ya Deputy President aramĩtaga na gĩthũngũ atĩ nĩ taking time bomb, atĩ nĩ mĩario ĩgĩcũngĩrĩria kana ĩcoke gũtobereria bũrũri wa Kenya ũgwati-inĩ mũno. Gachagua areragwo atĩ mĩario ĩno ũgwati arĩirie kũrĩa mwena wa Kajiado mwaka mũhĩtũku. Mĩario ĩno ũgwati atĩ ĩgĩratuĩka no ĩcine bũrũri-inĩ ĩrĩkũ, atĩ Gachagua nĩ oigĩte bũrũri ũhana kambuni ya shareholders, atĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka gĩendagwo gĩa kũhandwo rũthũũro kana njatũkano cia iruka, kana kũrĩ andũ amwe matuagwo atĩ matĩkugunĩka na maũndũ ma gĩthirikari, gwatuĩka mĩario ya Gachagua no ĩcine bũrũri wa Kenya na no ĩcoke kũhania bũrũri wa Kenya ta mabũrũri marĩa mangĩ tũĩ manatoberera mwanangĩko-inĩ. Oho Gachagua nĩ arerwo atĩ nĩ mwaganu biũ nĩ kũrega andũ maingatithio mĩciĩ yao, nĩ gũkorwo andũ aya nĩ makĩte hakuhĩ na njũĩ. Arerwo waganu ũcio nĩ mũnene kũgiria andũ makorwo makĩingatithio nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo nĩ makĩte hakuhĩ na njũĩ. Rĩu Gachagua nĩ arerwo atĩ nĩ onanirie rũng'athio nĩ kuga atĩ andũ matige kũmomorerwo gũtarĩ na tha cia o mũndũ, na akerwo atĩ mũmemba wa cabinet ici nĩ ndeto abatiĩ gũkorwo atekwaria, kana ici nĩ ndeto ona angĩaririe abatiĩ gũkorwo akĩaria thĩinĩ wa cikaro cia cabinet. No Gachagua nĩ oigĩte atĩ we thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩrĩte na kĩranĩro atĩ andũ matigacoka kũhithũkĩrwo na kũmomorerwo rĩngĩ oro ũguo gũtarĩ na mũbango kana gũtarĩ tha cia o mũndũ. Ha ũhoro wa ũtonga wake ndeto ĩno no ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio.
Ndeto nayo ũtonga wake Muthee nĩarauga atĩ Gachagua ahũthĩrĩte marĩtwa ma ciana ciake na akahũthĩra rĩtwa rĩa mũtumia wake kũhorania mbeca kũhĩtũkĩra kambuni ciake 22 na akerwo ũtonga wake ũrĩa acokanĩrĩirie mĩaka 2 ti ũtonga ũringaine na mũndũ ũrĩhagwo mũcara wa kĩndũ ciringi milioni 1 o mweri, nĩ kuga ciringi ta milioni 24 mwaka ũmwe kana milioni 12 mĩaka 2 kana milioni 12 kahinda ka mwaka ũmwe. Nĩareragwo ũtonga ũrĩa acokanĩrĩirie wa makĩria ma ciringi bilioni 5 ndũringaine na ũtonga wa mũndũ ũrĩhagwo kĩndũ ciringi milioni 1 o mweri. Ũhoro ũngĩ Gachagua arathitangĩrwo nĩ atĩ nĩakoretwo akĩingĩrĩra maũndũ ma devolution ona agacoka gũtuĩka nĩ ũgwati na maũndũ maya megiĩ ũtambũrũkia wa mahinya. Araingĩrĩra devolution atĩa atĩ nĩathire kwanĩria ahũri a biacara arĩa gavana wa Nyeri Johnson Sakaja aingatithagia nĩ ahũri a biacara arĩa maingatithagio kuma thoko ya Wakulima Market. Ũguo mahĩtia ma Gachagua haha arerwo nĩ kwaria na ahũri acio a biacara na hihi kuga atĩ nĩegwetha kĩhonia gĩa thĩna wao kwaria na ahũri a biacara. Gachagua arerwo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathoga devolution na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩragiria maũndũ ma devolution macoke gũtuĩka nĩ megũkinyanĩra hau. Akerwo nĩ aragiria devolution ĩrute wĩra. Gachagua no arerwo atĩ nĩagire ũkinyanĩru wa kĩmĩtugo nĩ ũndũ wa gũkĩrĩra jaji wĩtagwo Esther Maina. O nĩ jaji ũrĩa watuithanĩtie cira wĩgiĩ ciringi milioni 200 iria ciatuĩkaga atĩ nĩ mbeca cia ngukumio. Oho Gachagua nĩ arerwo nĩ anyitanĩire na cartels na gwacoka gũtuĩka atĩ nĩ ũragiria arĩmi a cai marĩhwo mbeca ciao, atĩ he cartels anyitanĩire nacio nĩgetha agirie arĩmi a cai makorwo makĩrĩhwo mbeca ciao. Oho Gachagua nĩ arerwo atĩ we na famĩlĩ yake nĩ megwatĩire thothaitĩ ĩho, ona thothaitĩ ĩno ndĩgwetetwo, no arerwo he thothaitĩ ĩho ĩtagwetetwo no nĩ mamĩgwatĩire na kũratuĩka atĩ thothaitĩ ĩno makoretwo makĩmĩka ma mbeca na gwacoka gũtuĩka atĩ thothaitĩ ĩno ĩtaragwetwo na andũ arĩa mataragwetwo atĩ arĩa megwatĩire thothaitĩ ĩno atĩ makoretwo makĩmĩrĩmĩria mara kana makoretwo makĩmĩmiria mbeca, ũguo atĩ nĩ makoretwo na mawaganu ta macio. Oho Gachagua nĩ arerwo atĩ nĩ endagĩria MPs kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya guoya. Deputy President nĩ arerwo atĩ no akoretwo kana nĩ aronio na mahĩtia ma kwenderia abithaa rũhonge rwa wendia wa ndawa KEMSA guoya, atĩ nĩgetha kambuni yake ĩtagwo Crystal Limited ĩheo tenda ya wendia wa neti cia mosquito. No ningĩ haha gũkonekana kambuni ĩno ndĩaheirwo tenda, gwacoka gũkariga kambuni ĩtaheirwo tenda gũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ kwendetio guoya o hĩndĩ ĩrĩa kambuni ĩno ĩtahetwo tenda. Maya nĩ maũndũ mekĩriga. Ũyũ Muthee nĩ aroretio ciira ici ciothe na kũingĩ Muthee ũyũ araragia maũndũ maronekaga karĩ matũhũhũ, ndi araragia maũndũ mataronekaga mena kĩene. Kũmwe nĩ aronekaga mũndũ mũtukanĩre, ona kũmwe akoneka arĩ mũndũ ũrehĩngĩca. Kũmwe nĩ aroragia ciũria agacoka kũgeria kũrĩra ciũria ici na ningĩ rĩmwe agaikara ũguo ang'ethetio roguo atekũmenya nĩ atĩa kuga. Rĩrarĩ ihinda ritũ mũno kũrĩ ũyũ Muthee, no ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria mbere ĩyo. James Orengo ũrĩa ũratongoria cira wa kũhagũra Gachagua nĩ ararũgamĩte kuga atĩ Gachagua nĩ arutĩte mbeca akaunti-inĩ cia mũrũ wa nyina ũrĩa warĩ gavana tene kũrĩa mwena wa Nyeri, Ndĩndito wa Gachagua. Orengo nĩ aroigaga atĩ Gachagua nĩ athiĩte thibitarĩ kũrĩa London Ngeretha na atĩ gũkũ London nĩ acokire gũthinĩkĩrĩria mũrũ wa nyina gwĩkĩra kĩara ndũmĩrĩri ya kwĩgaya atĩ mũrũ wa nyina atakuĩte. Na Orengo akoiga atĩ nginya andũ arĩa angĩ mamũrĩtwo ta arũgamĩrĩri a ũtonga wa Gachagua ũyũ Ndĩndito aya arĩa mamũrĩtwo hamwe na Rigathĩ Gachagua hena Njoroge Regeru ũcio nĩ wakiri na Moi Mathenge, atĩ andũ acio angĩ hĩndĩ moigĩte matikoretwo maiganĩire kana matirakenio nĩ mĩtugo ya Rigathĩ wa Gachagua. Orengo nĩ aroigaga atĩ Ndĩndito ona mũthenya wake wa gũkua Gachagua nĩ mbeca arutaga akaunti-inĩ yake. No ndeto na ya Orengo nĩ ĩracokire gũtarũra ngo nĩ wakiri wĩtagwo Elisha Ogoya akiuga Deputy President aheo gĩtĩo kĩnini tu, nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo gĩtĩo gĩa gũgĩkorwo atĩ ti mũndũ ũgũthiĩ gũtarũra ngo oro ũguo gũtakĩrĩ ũira. Ogoya nĩ aroigĩte atĩ nĩ matũhũ maya mothe megiĩ will kana ndũmĩrĩri ya kwĩgaya ya Gachagua na akoiga matũhũ marĩa marĩhagwo Senate nĩgetha Gachagua mbere ya Humbo Thoni nĩgetha acoke aũrwo nguo na acoke gũthũkĩrio rĩtwa, na atĩ ningĩ maya mothe nĩ maũndũ mararehetwo mbunge-inĩ ya Senate nĩgetha ma senators macoke gũtuĩka nĩ megũthũkio kana gũthogwo mĩtwe. Arauga nĩ kĩũndũ kĩrarehwo Senate no getha senators macoke gũtuĩka nĩ mathogwo na mĩtwe yao yacoka yaharaganio. Ogoya nĩ aroigĩte igoti-inĩ mũndũ ndathiaga gũtwara njemo cia mĩhahĩ, atĩ mũndũ abatiĩ gũthiĩ igoti-inĩ kana gĩikaro ta gĩkĩ gĩa Senate no ta igoti, mũndũ abatiĩ gũthiĩ gũtemania ũira mũithiranu na tũira ũhana tarĩ wa gwethererwo. Na aroiga motion ĩno yothe nĩ matũhũhũ na aracoka aroiga nĩ rũitho rũtarĩ na ũira. Ogoya nĩ arorĩtie kĩũria ũira atĩ Gachagua nĩ akoretwo ategwathĩkĩra president, nĩ arorĩtie ũira ũrĩa wĩho atĩ Gachagua nĩ akoretwo ategwathĩkĩra president, na aroiga atĩ gũtirĩ ũira
mwihota ucio ati Gachagua ni akoretwo mungathia tondu Mutuse ona tiwe abatie gukorwo agiteta ati gutikoretwo na wathiki tondu tiwe munene wa Gachagua munene wa Gachagua niwe president na munene wa Gachagua ariwe president ndari ateta Ogoya ni aroritie Mutuse kana anaigua president William Ruto agitetio ni wagi wa wathiki wa Gachagua Mutuse anamba kuga ndoi no ningi atindikwo muno aroiga ningi ndari aigua ningi ni aroririo we uramenya wira wa kibwezi ugacoka ukamenya no tarathika thiini wa thirikari hau ningi Mutuse arabara hang aracuha hakiri arabara hang itoria computer yabaga kuhangi Ogoya aroka gwetede no Gachagua gutwikaga ati ndendetie goya nigetha kambuni yake heo ni kuracokire kuonekana ati tede no ona ndiaheanitwo na tede no nigukanjo yakanjitwo aracoka arorio kiuria ungiendia guoya atia ni undu wa tenda ikanjitwo tenda ndiaheanirwo ona tenda nigukanjo yakanjitwo na igikanjo ni urero ati niwathinikiriirie kambuni yaku heo tenda kambuni yaku yahetwo tenda yacokete gukanjwo o ringi ningi haha Mutuse ningi aracoka kuonekana acuha aratheka o guta mundu taramenya hari ari Ogoya akinya hau ni aroigite ati bunge ciothe cia Commonwealth ati gutire motion ya thoni na motion ya utoko ya no amakima teno aronete twaritwo kuria bunge ya kuhagura Gachagua Ogoya ni aroigire deputy president ni arero ati ni agurire kamero na cia mugunda kuria Nyeri no ningi Senate aroiga ati ndirero ati mugunda uyu endeirio ni MP wi bunge no ya muthenya wa mothe no yo mugunda ndaragurite muthenya wa ira agurite mwaka wa 2015 na hindi mwaka wa 2005 Gachagua ona ndatwikite MP riu tiga deputy president ona ndatwikite mubunge no senators ni marekirwo mathafu makerwo ati uyu ni umwe wa utonga uria deputy president agite kuma aigire wabici-ini kairine ka miaka iri matekwirwo uma ati one mugunda waguritwo mwaka wa 2015 Gachagua ni arerwo ria huthirire mbeca nyingi cia renovation ya meci ya thirikari kuria kare na mwena wa Mombatha nyita haha Gachagua ni arerwo ena mahitia ati tondu ni ahuthirire mbeca nyingi gwika renovation meci ya thirikari kuria Karen ti meci yake kiumbe meci ya thirikari kuria Karen na kuria mwena wa Mombatha iyo ni meci ya thirikari no Ogoya ha ningi ni aracokire kuria kiuria anoria mbeca icio ni Gachagua wathiite gwitaheria anero aca ici nä mbeca ciahätũkĩtio nĩ comptroller wa State House na mbere ya kũhĩtũkio nĩ comptroller wa State House ici nĩ mbeca ciahätũkĩtio nĩ mbunge Gachagua ndakoragwo mbunge Gachagua ti gũthinĩkĩrĩria thinĩkĩrie comptroller wa State House Gachagua aragĩũkĩra ha angĩkorwo horo wa mbeca iria nacoka gũtuĩka nĩ ciahũthĩkire nĩ mbeca ciahätũkĩtio nĩ mbunge na ningĩ mahũthĩra ma mbeca icio magĩcoka gwĩkĩrwo kĩara nĩ comptroller wa State House rĩu ningĩ hau Mutuse aroneka nĩ atukanĩrwo Ogoya nĩ arahoete Senate ithĩnje na ĩtarũrange motion ĩno na nĩ aramĩtĩte kĩũndũ ridiculous na acoka kuga motion ino ni kiundu embarrassing ati ni kiundu gia thoni muno maundu maracoka kuoneka ni mari tuhira mundu urathitanga Gachagua uretwo Mutuse maundu make maritu muno na ni nguka nigetha tuthie na mbere na kumurika maria me ngatheti-ini rucini ruru ririkana iria ria fresh na iria rina wega wothe wa iria riri ritikoragwo riongereirwo kana kurutarutwo ona kene iria 100% iria ria ng'ombe wathie nduka-ini etia iria ria kuma gwa fresh. Hii Septemba endelea kufurahia na Star Times. Lipia subscription yako ya basic bouquet leo kwa shilingi 750 kwenye aerial decoders upate fun na adventure kwenye kiddie channels. Tazama waigizaji wa kugusa moyo kwenye telenovela za kimataifa. Lipia subscription ya smart bouquet ya shilingi 1199 kwenye satellite decoders kwa soka ya kusisimua ya ligi ya Saudi, Carabao Cup, La Liga na Bundesliga. Mziki, movies, documentaries na lifestyle channels. Download Star Times on app leo kwenye Google Play Store ama Apple Store ili usikose hata dakika ya shows unazopenda. Star Times, furahia maisha kidijitali. Dhahabu Land Limited ni marenda kugutua investor mwena wa Malindi na nikio marakuhe ofa nene thĩinĩ wa project yao Dhahabu Green City Malindi Phase 7 mũgũnda ũrĩa ũrĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town hakuhĩ na project ya Global X Solar 50 by 100 magakunegereria na cash offer ya 70,000 peke yake na ndeto njegeri haha o warĩha ciringi 10,000 nĩũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa sherehekea na dhahabu haha wĩna mweke wa kũhehotanĩra ngari mũthemba wa Demio Fielder kana Probox kũbook plot yaku hũra thimũ 0707 177 177 kana ũcere Dhahabu Greek Towers Ruiru ona kana Elika Plaza nĩ thinashara na ndagĩka 53 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD ngatheti ya People Daily riu ni iragarurira maundu People Daily riu no matuko iratara ikurehere utungata wayo na njira ya mwanya wiharirie ndukae gutigwo na thutha mohoro riu matirikoragwo mari ma kawaida marikoragwo magiguikia mbere gutigirira ati ni gutwarana na mahinda. Download app ya People Daily umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. Songa na habari.
kameme kayukamo igi tũgĩthathaũra magathĩti. Yes, tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩrĩa ndĩ nayo nĩ ngathĩti ya The Standard. No ririkane iria rĩa fresh nĩ iria rĩna wega wothe wa iria, nĩ iria rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ, iria rĩthondeketwo na ikĩro cia mwanya na cia kĩmabũrũri. Ikĩro cia maũndũ megiĩ hygiene fresh nĩ mahetwo marũa ma wĩtĩkĩrĩku nĩ honge ta rũhonge rwa gĩthirikari rwa KEBS nĩ mahetwo certification ĩrĩa ĩtagwo ya ISO wathiĩ nduka-inĩ tia iria rĩa fresh. Tũgĩthiĩ na mbere na maya ma ngathĩti-inĩ ya The Standard, na mbere ya maũndũ macio mothe ndatarĩria maũndũ megiĩ nditimũrano ya mawakiri kũrĩa igoti-inĩ rĩa Senate. Mbere ya maya mothe nĩ kũrarĩ na nditimũrano mawakiri ma Gachagua makĩrega James Orengo kũrũgama ta wakiri wa mbunge, makiuga Orengo nĩ abithaa wa gĩthirikari, no ndeto nĩ ĩracokire kũregwo nĩ speaker wa Senate Amason Kingi. Speaker nĩ araregire ihoya rĩu, aroiga Orengo no athiĩ na mbere na gũkorwo arĩ wakiri wa bunge, na ĩno nĩ bunge ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũtetera itua rĩayo rĩa kũhagũra Gachagua. Ũguo wakiri kana oho wakiri a Gachagua nĩ maranegenaga nĩ ũndũ wa ũira mwerũ kũrehwo. He ũira ũrarehetwo mwerũ, na ũyũ nĩ ũira ũratũmaga mawakiri a Gachagua manegene, na ũira ũyũ ũratũmaga manegene nĩ mwĩhĩtwo wa mũndũ ũrĩtwo Peterson Jomo. Jomo ũyũ nĩ aroigaga kana akoretwo akiuga nĩ mũruna wa Deputy President, no nĩ aroigaga nĩ erĩtwo agũre mũkawa wĩtagwo Olive Gardens nĩ Gachagua, na erĩtwo atĩ agũre mũkawa ũyũ nĩgetha Gachagua ehithanie, na atĩ akoiga nĩ kwarĩ na kĩrĩko atĩ Gachagua nĩ agacoka kũgũra mũkawa ũyũ kuma kũrĩ we baadaye. Wakiri Ndegwa Njirũ nĩ aroigĩte kana agateta nĩ ũndũ wa ũira kana mwĩhĩtwo ũyũ wa ũyũ ũretwo Peterson Jomo gũtuĩka atĩ nĩ wamũkĩrwo, na arendaga ndũkamũkĩrwo. Wakiri Ndegwa Njirũ nĩ aroigĩte ũyũ ti mũira warĩ bunge hĩndĩ ĩrĩa bunge yarutaga maũndũ maya ma kũhagũra Gachagua, no kĩngĩ nĩ aracokire gwĩtĩkĩria ũira ũcio wa Jomo ũgĩcoka gũtuĩka nĩ ũgũthiĩ na mbere, nĩ ũracokire gũtarũrangwo nĩ mawakiri baadaye. No tũrĩ hau arĩa marenda kũgaya Gachagua kũratuĩka ona cira wake ũtarĩ ũrathira kũrĩa Senate, cira ũyũ wake ũtatuithanĩtio. Rĩu andũ aya matirakoma mararara magĩka kambĩini. Senate ĩgĩtua itua mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ ma Deputy President nĩekũhagũrwo, no ngathĩti ĩno ĩrauga tayarĩ itua rĩrĩ nĩ tarĩtuĩtwo tondũ mĩbango yothe ya kũrĩana gĩtĩ gĩa Gachagua ĩno nĩ mĩbango ĩroneka nĩ ĩnyitithĩtio thing'a. Tayarĩ bunge kũratuĩka nĩ harĩrĩirie gĩikaro kĩa mwanya mũthenya wa rũciũ. Gĩikaro gĩkĩ gĩkambĩrĩria thaa 3:30 cia kĩroko. Haha andũ othe nĩ moya atĩ ndeto ĩrĩa ĩrabangĩrwo gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio mũthenya wa rũciũ ti ndeto ĩngĩ. Kwĩna matanya atĩ Deputy President nĩ egũgĩkorwo akĩhagũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩronania abithaa a gĩthirikari nĩ metereire mũno, na hihi mena ũmenyo atĩ maũndũ marĩa megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa Senate ti maũndũ mangĩ, nĩ maũndũ ma kũhagũra Deputy President. Nĩkĩo kwĩna gĩikaro kĩa mwanya mũthenya wa rũciũ kũrĩa bunge. Nĩ kũratwĩka atĩ Deputy President Gachagua ahagũrwo, rĩtwa rĩao rĩonanio gĩtĩ rĩgacoka gwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari hau nĩ kuga rĩtwa rĩrĩ rĩahota gũkorwo rĩgĩkĩrwo ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari ũtukũ wa ũmũthĩ, na ndeto ĩno ĩcokete manio bunge mũthenya wa rũciũ nĩgetha bunge makorwo magĩikara thĩ gĩikaro gĩkĩ kĩa mwanya. Ndeto ĩkorwo nĩ yarĩkĩrĩra andũ amwe arĩa me thĩinĩ wa thirikari nĩ makoretwo makiuga tohota gũkorwo na Deputy President mwerũ twĩkinyĩra mũthenya wa Jumamothi. Ĩno nĩ ndeto ĩrateng'erio ihenya rĩtarĩ rĩonwo rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na ndeto ĩno nĩ ĩhũthĩtio mũno. Deputy President araingatwo na njĩra hũthũ mũno, ona gũkoneka kũingata abithaa nini a gĩthirikari ta magavana. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩritũ gũkĩra kũinũkia Deputy President wa bũrũri wa Kenya. Maya nĩ maũndũ maratuonia ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere na thigithigi ĩrĩa ĩho, na mũno makĩria wendi wa gũkorwo atĩ Gachagua nĩ atanũkwo na nĩ ainũkithio. Arĩa marenda gĩtĩ gĩa Gachagua kũratuĩka o tũgwo gũgwetete marara magĩthiĩ na magũrũ, amwe mareka mĩcemanio ya ũtukũ, angĩ nĩ kambĩini mareka cia kwĩyarĩra, na angĩ nĩ makoretwo mena mathaithana nĩgetha makorwo makĩneo gĩtĩ gĩkĩ kĩa Deputy President. Ũmwe wa arĩa marenda gĩtĩ gĩkĩ na arĩa marebanga nĩ Irũngũ Kang'ata. Mũthenya wa ira Kang'ata nĩ aracemanĩtie na Raila Odinga, na nĩ kũrekũywo atĩ ndeto ti ĩngĩ ĩrarĩ metha-inĩ nĩ ndeto ĩno ya gĩtĩ gĩkĩ kĩa Deputy President. Noho ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ Kang'ata nĩ aracemanĩtie na MCAs a Murang'a mũkawa-inĩ ũmwe wĩ kũrĩa mwena wa Kena. Mũcemanio-inĩ ũcio Kang'ata nĩ kũratuĩka nĩ erĩte MCAs atĩ nĩma nĩ arecirĩrĩrio na koiga na mwĩhoko ahota gũkorwo akĩneo gĩtĩ gĩkĩ kĩa Deputy President. MCA ũmwe warĩ mũcemanio ũcio no ndarenda kũgwetwo nĩ aroiga atĩ amwe nĩ meraga Gachagua, nĩ meraga Kang'ata ndagetĩkĩre gĩtĩ gĩkĩ gĩa Gachagua tondũ kuoya gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩtũma Kang'ata atũũre arotetwo nako agacoka akamũkwo, ahota kuoneka tarĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo Gakonia kana mũndũ mũkunyanĩri. Koguo kũrĩ MCAs mamwĩraga ndũkoye gĩtĩ gĩkĩ, no gĩgĩkorwo ti gĩtĩ gĩgũkũrehera ũguni, nĩ gĩtĩ gĩgũkũrehera mathĩna. No MCA angĩ nĩ kũratuĩka nĩ mweraga oe gĩtĩ gĩkĩ faster oe gĩtĩ gĩkĩ ihenya tondũ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya atĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya makoragwo na kĩririkano oro kĩnini, marakaraga magacoka makariganĩrwo atĩ tũgĩkinya mwaka wa 2027 andũ gĩcigo kĩa Mount Kenya matigakorwo mena marakara marĩa mena mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ angĩ maroigaga atĩ Kang'ata nĩ abatiĩ gũkorwo akĩoya gĩtĩ gĩkĩ tondũ Murang'a ndĩrĩ yakorwo na gĩtĩ kĩnene ta gĩkĩ. Thutha wa mũcemanio na MCAs kũrĩa mwena wa Keno, Kang'ata nĩ aracokire gũteng'era mũcemanio ũngĩ na MPs, na haha agĩcemania na MPs ta 40 kuma mũngano-inĩ
bũrũri-inĩ wa Kenya kwanza aya ti MPs a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ MPs kuma kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya mũcemanio ũcio kũratuĩka wa MPs aya macemanĩtie na Kang'ata arĩa matongoretie kana ũrĩa watongoretie mũcemanio nĩ Silvana Sosoro na Silvana Sosoro nĩ acokire kũgathĩrĩria Kang'ata mũno akiuga nĩ mũtongoria wĩyũĩ na mũtongoria ũngĩhota gũkorwo aikarĩire gĩtĩ kĩa ũtongoria na gũkamenyeka atĩ mũcemanio ũyũ warĩ mũkawa-inĩ kana handũ hetagwo United Kenya Club o gũkũ Nairobi no Soro orio thutha-inĩ nĩ ngathĩti ĩno akoiga warĩ mũcemanio wa kawaida nake Kang'ata orio aroiga atĩ arokĩte gũcerera arata ake gũkũ Nairobi rĩu Kang'ata atĩ nĩ arata ake arokĩte gũcerera Nairobi ha Kang'ata arenda gũtua atĩ ndokaga Nairobi nĩ hĩndĩ arokĩte Nairobi no karacoka gũcokanĩrĩria MPs 40 othe nĩ arata ake atĩ nĩ arokĩte o kũmageithia tondũ nĩ arata ake no andũ angĩ mataragwetwo nĩ maroiga mũcemanio ũyũ warĩ na ũndũ ũmwe tu na warĩ na ũhoro wa ũrĩa Kang'ata kũngĩcoka gũtuĩka nĩ anengerwo gĩtĩ gĩkĩ kĩa Gachagua MP nĩ aroiga atĩ Kang'ata nĩ aroneka mwagĩrĩru gũkorwo arĩ deputy president wa bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ atĩ nĩ mwathĩki mũno na ningĩ nĩ kũroneka Kang'ata ndakoria president William Ruto kĩũria ũrona kĩmwe na ningĩ Kang'ata nĩ arerwo atĩ nĩ mũndũ mwende mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ nĩ ekũhota gũcokanĩrĩria andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya othe amacokie kũrĩ president William Ruto no to Kang'ata ũrebanga ngathĩti ĩno ũrauga ũngĩũrakorwo na mĩbango ta ĩno kana ũrebanga nĩ Anne Waigũrũ gavana wa kũrĩa Kĩrĩnyaga ririkana Waigũrũ etamu yake ya mũthia ya ũgavana ndangĩgĩcoka gĩtĩ-inĩ kĩa ũgavana koguo Waigũrũ nĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩambatĩra gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president gĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno ũririkane gũkorwo na app ĩtagwo Payless ĩno nĩ app ĩrakũhotithia gwĩka marĩhi maku na njĩra convenient na njĩra friendly tũcoke kwĩ Waigũrũ kũrĩa Kĩrĩnyaga ngathĩti ĩno ĩrauga Waigũrũ no arebanga na nĩ akoretwo akĩenda gĩtĩ kĩa deputy president tondũ agĩcoka gĩtĩ-inĩ kĩa gavana etamu-inĩ ya mũthia yake ya kerĩ na kũrĩa Kĩrĩnyaga ikundi cia atumia kuma wondi-inĩ 20 kũratuĩka nĩ irerĩte president ahingie kĩĩranĩro gĩake gĩa kwamũra mũtumia ta deputy president gĩkĩ nĩ kĩũndũ president agwetete o kabere akoiga no gwĩkorwo kana ahota gũkorwo agĩcirĩrĩria agĩthiĩ na mbere deputy president kana running mate wake ahota gũkorwo arĩ mũtumia koguo ikundi ici nĩ iroigaga nĩ ihinda rĩa president kũhingia kĩĩranĩro gĩkĩ gĩake thikũ inya hĩtũku Waigũrũ nĩ arathiĩte nenda-inĩ na arathiĩte nenda-inĩ gũtarĩria thabarĩ yake ya gĩũteti na gũkoneka maya ti maũndũ mangĩ nĩ maũndũ ma kwĩbanga nĩ maũndũ ma kambeini ĩno ngathĩti ĩno ĩroiga ti ndeto nyoroku oro ũguo ti ndeto straightforward ririkana MP wa Central Imenti wĩtagwo Moses Kĩrĩma nĩ aroigaga ũrĩa mahenirio nĩgetha mahagũre Gachagua atĩ merĩtwo mahagũra Gachagua gĩtĩ gĩgũthiĩ gwĩ Kithure Kindiki atĩ nĩ ũraneo gĩtĩ gĩkĩ koguo gaka nĩ kaũndũ karonania gĩtĩ kĩngĩthiĩ gwĩ Kang'ata kana kĩngĩthiĩ kwĩ Waigũrũ kana gĩthiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ kĩngĩagũthiĩ gwĩ Kithure Kindiki nĩ kuonania andũ a kũrĩa Tharaka Nithi mahota gũkorwo mena mateta kĩũndũ gĩkĩ kĩhota gũkorwo nĩ kĩũndũ kĩngĩcokia mateta na kĩrehe ũrugarĩ ningĩ wa gĩsiasa na ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard na tũgĩtigana na ma impeachment tũhutie ndeto ĩngĩ oro ĩmwe ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard rĩu gũtirĩ nganja ciĩho atĩ thogora wa thitima nĩ ũgũthiĩ igũrũ na thogora wa thitima ũgũthiĩ igũrũ thutha wa ngirimiti ya thirikari na ũhĩndĩ ũrĩa wĩtagwo wa Adani aya nĩo manengeretwo maũndũ ma thitima gũkũ bũrũri-inĩ riboti rĩu ona kũratuĩka iria ciĩkwo nyũmba-inĩ cia mohoro bũrũri-inĩ wa India ti Kenya bũrũri-inĩ wa India nĩ atĩ thitima ya Kenya yahota gũcoka gũtuĩka nĩ kuongererwo tanyita riboti ici ciĩ media-inĩ kũrĩa India na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania ũndũ ũkoretwo ho atĩ kambuni ĩno ya Adani nĩ ĩkoretwo kũrĩa guothe yathiĩ kambuni ĩno ĩtigaga mathogothanio na ĩgacoka gũtiga thigithigi nĩ makoretwo na thigithigi kũndũ kũingĩ mabũrũri-inĩ thĩinĩ wa thĩ mũhiano bunge ya India kũrĩa bunge ya India minister wa energy wĩtagwo Kanu Desai nĩ aroigaga atĩ thogora wa thitima ĩrĩa makoretwo makĩgũra kuma gwĩ kambuni ya Adani thogora ũyũ nĩ wongererekire kuma mambĩrĩria kũgũra thitima kuma kũrĩ kambuni ya Adani na kũratuĩka thogora ũyũ wongererekire na gĩkĩro kĩa 102% angĩkorwo Adani nĩ kũrehe kĩũndũ gĩkĩ mareka kwao India mangĩrehe kĩũndũ gĩkĩ mareka India kwao kũrĩa mongereire thitima na gĩkĩro kĩa 102% nĩ kuga angĩkorwo kĩũndũ gĩkĩ mareka kwao nĩkĩo mekũrehe bũrũri-inĩ wa Kenya we mũhũthĩri wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩoka na nĩ kĩroneka nĩ gĩgũka weharĩrie tondũ kũrĩha thitima ũnogoke tayari gũkũ Kenya nĩ kũĩkaine atĩ Adani marateng'eria ngirimiti iria ironeka no ngirimiti cia kũmaguna o ene na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna guoya tondũ thirikari ya Kenya ĩmetĩkĩrĩtie maikie mũkenya handũ haceke na mũkenya gũkorwo handũ hairũ Adani maranengerwo kana nĩ marengeretwo thitima kahinda ka mĩaka 30 ũguo nĩ megwĩkorwo na ihinda rĩega rĩa kũhinya mũkenya mĩaka 30 niguo megwĩkorwo me maũndũ-inĩ megiĩ ũramati wa thitima ngathĩti ya Daily Nation ndetone no ĩno ya kwagũrwo kwa deputy president Gathũ wa Gachagua no ũhoro wa cira ũyũ ũrĩa ũrahanaga senate mũthenya wa ira tũtigũcoka hau na ngathĩti nĩ ĩratarĩria atĩ Gachagua nĩ arakinyĩte senate na araikara ethuthanĩire gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩronania Gachagua nĩ mũndũ mũtindĩke mũndũ mũthĩnĩku na mũndũ wĩ handũ haceke mũno gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũgĩkorwo gĩkĩritũ tondũ ndaramenya wega cira ũyũ ũrĩa ũgũgĩthiĩ ũndũ ũmwe nĩ atĩ cira ũyũ
ni orendwo utuike giconoko kuri deputy president Gathwa Gachagua na gaka no kaundu karonekanire muthenya wa ira na hihi kiundu giki ni gigwikorwo gitwarithio na mbere ona muno muthenya wa umuthi no tugitigana na cira ucio senators 20 aguthukio kuratuika ni mathinikiriirio muno nigetha maikie kura ya kuhagura Gachagua aya ni senators marendo matikarore wira maikie kura ya kuga Gachagua ainuke senators aya aguthukio mena thinikiririo ni marero ati maikie kura ya udungi mahota gukorwo magitengurwo ririkana aya ni senators no mwaka mathikire murugamo wa kiama kia UDA ni kironeka gitirenda udungi kirenda Gachagua korwo akiinukio na giki ni kiundu kiratuika gutuika ati ni kirathinikiriria senators aya aguthukio tayari MP wa guthukio witagwo Mwangi Teresa Wanjiru uria woigire ati ndegwikia kura kana akiaga gwikia kura ya kuhagura Gachagua aikitie kura ya no uyu kuratuika ni ambiriirie kubangirwo ni ambiriirie kuheo matacokia na ni aretwo aheo matacokia maihera giki ni kiundu kiratuonia senators ona wa guthukio mahota gukorwo me hairo gatheti ici cina maundu maingi ina ndato ya vice chancellor wa University of Nairobi etagwo Stephen Kiama ni afutirwo wira no Kiama ni aroiga ati ni aguthie gwetetera nginya magoti-ini ni aguthie gukirira ndeto eno Kiama afutirwo September 27 kandarathi yake ona ndirathirite na ni kuratuika gite giake kiraneo Margaret Jesang Kiama aroiga ati itua ria kumufuta wira rituitwo na koiga ona ndoi ni kiaramenerwo tondu gutire mahiti akoretwo agika Kiama agasti ni arugamitio wira mieri 3 mwaka uyu ni tuge Kiama ndakoretwo akiruta wira akoretwo hindi ciothe akirugamio wira ndakoretwo akiheo gikindirio deputy president Gathwa Gachagua riu ona akiro mathina-ini maya ni arega kuga Kiama no kwagagio aragagio na ati Kiama aramenerwo githithi Gachagua ni oiga ati ni akoretwo agitwo mundu mukabira ni undu wa gutetera Kiama macio na mangi maingi ni maundu mega theti-ini rucine ruru tukunana thutha wa mohoro mathaa 1